Amia kwena maundu mamwe tutoirwo gukorwo tukarikia tene. Tutanya muici kiria ino debts cia kuruete. We are supposed to sort them no do areri. Tuta nyamu cituroire. Rufins ndirona haha uguo account ni yaheanirwo no bado ndekire ati cheki ndi asainirwo. Ucio ni gathina wa account. No menya nyamu ni ra kuru kiria interest. Na interest igethia uguo ruta nyamu tai cement surely. No na cement by the time you berare ka cement ni yare kirete na kuthika. Na no interest to turare no. Tungihota gukare kuri hate ni tuka minimize interest icio. Alafu ndoko ni wakasi torukuna list ya wakasi kwena mwana kiria mwana ibas haho kuna ena list ya wakasi matakoretwo makiriho wega na no to improve nigetha na me bado no to improve it na the more I improve ra wakasi pay no wiro guthaka ni manema gatawira na kiria kiega. On in fact right now ishiria ya mean kugerera mushara wa toira no ndrei wa ati ngigo kweka ni rigwa gwa ukwira no rutono wa gweta ri I think ni ku support koja especially maruta finishing nduta tumia rema cleanaga tiles ciekirwo atumia cigo iciria ona we can take some of them tumarehage handu marehagwo tari kiria tumarehage na salary ya monthly no ndoro ha tumareha tari balance andu o muthenya ni ma ya muthenya ni hata tacioro koni kadai amwe yes mukae bando kiria no ndimo wira uthio. I think you know one of the issues that to carry is the board meeting board of directors nigetha tware hizi issue yori mahote go push nigetha ikoro certified na ihenya nigetha aya na mahote kuruta nigetha tukirikie maira ma mothe me pending kana meru maira maingi me pending ni ndu wa kudra andu matiraruta wira wega iru gushikio nikio factory ratuma andu matikaruta wira wega ukora ari mothe ni mokire ucio metirwo wira kundu exactly no ruma wa korwo ati kwina kadha uramenya aya wishua omuthe ni mariokaga wira atiri ruyo uthia na ihenya iyo ni point njega muno ni na nikikiguonete yes kiria supply ya rufini ndirakinya na drone no asa initereho ona ndari atukwira ndirekirio uguo kwa ina default ya hari riti ndandikite no ikigana ka default hanini riu ni majirite hari ni magutuma mundu umwe okay one of the guys marutaira ku okay nigetha ndimwandikire ingi so no ijetererio okay in fact managute maguka this week okay so I think either matero muthenya-ini rucio ni njui no magoka no yagoka follow up ni ku follow up emu kama horira ni no ya acio bado makona kiria nima to tuotagi nima ndo rufini ndenda ciikirwo ni hari fataro ndo no clients no maroka ngiro ni ugakora ati kuria meretie nyumba ni ku tutekirite rufini nima ngiko I think ora kira gwikari ni kuhura ati mwin cost of the day nigetha ngiuge mama gikage maundu machine nigetha na makiri si kire rufini icio you do that after you tufange uoga board meeting can meet to really horo reparas misawa na uri ndeve batukiara icio kamundu karia waje ati no ahire mundu ira kera githire no ni wandi na kimukora acha we ugukire utuku haya ukire utuku umire tene ukumuona ati ni tiare ndi yako yende yagerera ira ndikirito ikoina andu matoe go keep time na right tandu agia hajo matiki mechuiro tukugwishige kuga na rudi na rasha ndo yo no akandu barahite kafara ugo no ukire utuku kathare ni nguikira tuku ndire thina gucia no ngo wakorire makomete tondu ari akire ku mucii ndana rucine moku ndimutigire ku kiroko andu matokire riu no akena riu mutigire korana riu no korwo ringi ni guthi mucii tene no ndikana umuthi tutiratwarana tondu ari kana orana ka umuthi ndirakurite umuthi ndi kuhota kuinuka tene so
we guciru we gukinya mbere ya ndio muthe ndoroti na wera muingi ndorona kurikiria ndarekiria kurwanya muici ndarekiria tene no thie gatene nyone kana ni ngukimugata mutaba akina thina lakini kishoke office-ini then we'll keep in touch ni sawa na ndukariganirwo kiria phone call ya no veo no mapani ke ndegiro kufikiria mbere ndakuria atiriri ndaigure ati nurokire ira na urarehirwo no ni ri ndirokire guku ndirarehirwo ni mwana kiongi na nikuyo ndireirwo kila kitu aranyona bara arandehe guku Alex kare mwana ndona munyita ritwa ni ti Alex uria ki brother giakwa ni brother yako ki brother giakwa ni uri no kaya andu matire thai andu maka maraugire mako no matina gutihia no kiria mara nanga hane maragukunyire andu ti muno ni wandu agirwo gukunywo yo na ndurake wenda kunjira ati nginya ndoe Nairobi gwito ni Yesagi na ni atire gwito tondu ona wandu kanjire muno ikiendenda kumenya no me Ngai ni ari mibango mingi ani akurehe uguo Ngai arehagira mundu uguo mana nurathoma Bible mana mokago ukarehero hari uri ukagoitherio ho ndwandia gekena mundu Wangai we guku ni ngoragwo ndi mukuru guku ucio na kurehire utiga nake wenda kindu ni nie ukaga John ndirenda kina kitchen ikiriho cihuire indo Witawa John ni jita man John no na ni ukajita John te ndingirega ni na ukwenda ngona ni ngwite u siko kai karetwa kundikendete ngakwira Ngai arehagira mundu kiria wendete ni ndiakirero siko ure na gwiciragia atiriri na undu thicio ni ndakiumira hai rumu ri uraheirwo ihana atia ndoreto me una kinyage sheme mathi John karibu ona tuyana shiko we nakuria thiini mama kana moikarire ginya remote mama ona ne ore kuuma na wadimehutĩtie ore akwirie tago John ucio ru no moigata nake haha ithine ciako katari siku ore arairo ne are ona orakire mama atiro ucio siku riu ona ti wajiko siku ni we mundu oganio na kuufara okehenania guku ni kuyuaraia gu na wikare haha kwanyita mugongo kamuthathayaga goko ni kwarokire kuonio guo ni ramunyita na roho yake ikira kiuma kwao ngociria kiiyo kana kuria akiri ni kurandagwo arandu we no iguaga ngano hena ku
Si andu maiguaga ithe wa mundu ni akuite makamenya kwena tuindo makaigua mutumia ni areta ciana kuma Australia maoka kurumirira indo no eni uyu arehwo ni Alex nake kiamunyite kumuthathaja na wikare haha muhane ate runae we muikarane na murugu manje kuruira mundu mamu kiweni ni thaona ngumuragie kuria arakiuma no guthitwo twakorwo twamenya nawe wakingira tutamenyanite akwire etagwo Siku ajira kare twauma mundu ukioe ndoigua uria kareka ati wega Siku yekora etagwo Natasha tigana icio cia githugu ni njere reke ngwire we tondu na maitho ndora torona we ogwo kero gacuba uri thiurukagia uguo ukerwo sit ugaikara thi ukerwo stand ugastand thakatu tamufi na muire tuonire haha Siku riu ni ure menya uri etagwo menya etagwo Wanjiku ari kwira gajitagwo Wanjiku wangania mamreke ngwire kwina undu umwe by the way njui njira mundu ena gathina ndugakorwo waihenya kumutwira ukaire tugakahorerie ni wandirona nginya ta remote yo ni ndakora githaka no ndio koe kukuhinya remote ni mufira ni ndori ni kama ona twagiro ruta thaici uguo ona ngithiwira tene njagiro ngaumagira gatene ngamuonia tumaundu tumwe ruta kuhinya remote ufrashikio uguo no atuma tusi microwave timwa niwe mwalimu ni ngoro njega yo ni refugee akone ndaguthomithio ri muri athie thukuru agathome ikio kona thukuru na kona alimu we no athomire kothi ya walimu ni tukiruti uria wathomire uruta thomire ritiga aria mathomire wira ucio marute uyu ndukumuthomithia na ndukumuthomithia na indo ciakwa naigua iyo ni ndienda kuigua ndakwira ino ni thithino yakwa na thoguo ona ati ukakwikania na ukania ndo hahati Siku tumejigwa mam no jari tumedaheke no jari hanini nitwe wadwarie Sunday school mam de kanini twerirwo teithagia mundu uri ongi na wende mundu uri ongi utoria weyende riu nawe ri ni moya andu ari othe meko ufarai uthio no kiandika kibana no horetwo no tunyetwo mare yothe guku mama munyaka mutu gwagira uria wi hakuhi ruo no wi hakuhi munyaka ni wa mugwira oka kuri John na ngora ndina ki ucio arauga munyaka ri ndona tare mutino tondu guku gwakwa gutiregeria munyaka waigua niki maumirie ngoro uguo kaire tugatari nginya na uye ndiwe wedu ni wathithinira indo ici wacikora haha wetia thoguo sausage agakurehera wetia chocolate agakurehera wetia ngayo yogurt ukareherwo ndoi ndutonywa nginya mai tukarugia githeri uguo na tugakoma waigua koguo ri ici waciona ri tigana nacio na keri athia gethe kwao kwao ndoi mucie iro kwao mucie cio hana ki ndari kwao ti uguo no atahana kurikana ki ina ni kiureka nyumba teni uguo kwa ndukugeragira haha Siku ti nguka nyumba njoke thie bengi kwina mbeca ndenda ku deposit ndukomie ngoro ma uguo ti guku gwakwa ni tukori kethi tana hingo twaririe sawa habitu guthaka na remote guthaka na microwave ngono jirwa haya oizi cia kwaru tuona cio ukona no wathanaga go Hello Alex yukinya wira wegai ndirakienda winuke umuthi tene tondu maundu ma ndakora guku na John ndona ni haro ikwambiriria guku we inuka ni ngukwira ndona ni maundu murakoria haha mwire tu arehire guku ri ndota haro warehire nyumba ino yakwa igutinda ngikwirira thimu-ini itio ukatwareria maundu idia kwendia inuke ukinjira ngandararithikana kwao ati ni aguthirwo muno akigaturama
Haiya, ndakwira uke. No nginya inuke. Ni ndamona ha na John no kunyitana. Niguo raribo amwita Ciko. Ni ruo wona ata ndetukagira maundu hingo ciothe. We. Niwe igwire kana karirire ngari. Ndakwira uhiuhe. Haha ni ndirenda maundu maingi. Ndira kumeka nawe na mucemanio. Mucemanio no postpone. Uyu horo ndungi postpone ka. Muke hora na muru wa thoguo. Kana muru wa nyukwa, kana your brother. Haiya. Ate mutingi hurana. Ndakwira ngona bisa ndakora hagiti-ini ri. Atiri wane ne so kumuonia uria guthaka na remote ya TV. Ne kumuonia nginya kuhuthira microwave. Tene jigagirira maundu. Maundu mariko ngaiganirira. We nduka twarie. Aiya we, kuri ndi ithero na kahindi meruka. Aiya. Sawa, ni ugugiuka ni ukinjira. Na uke tene. Ukigera hari akanyama no uke na kanyama. Tufaru ni tutura gucina. Ushiko. Ndagarie yori. Maundu maria kete guku tambotige. Jenny. Yo. Kalita ndagarie yo. Ngai mathi. Ndoi. Ni mwana ni weta ndagarie. Ni ndire thana maite ciarire. Aithuru kiro ndugu kiuga. Ndoka tiga kumakati akuigo wina gwe. Mwita wa Njiku, mundu mugima ndananagio. Itara akiri kumutara mwita ritwa ria. Ni wa Njiku, ti Ciko. Riu uyu ri na muru na your brother. Ti John ri. Ngomakora ha manyitanire. No kunyitana. Ri. Ngikuhurira thimu kare utuma nguhurira thimu. Mundu na ndaikarite thiko igiri. Ni atire gukuru ni gwake. Ni atukie niwe mama wa nyumba eno. Indo cia kwa rumu. Iria tumigathe turatwega twakwa. Twandahoirwo Australia ta gift. Nginya gift togwa heire ndikariganirwo ma. Na ni ya Valentines. Ona ne ndareho. Thimu ya kwere nene ri no mere tablet. Ona ndio kuriri. Ni toga togetwo guthuka kinya pasa. Mamu ina mahoro ciothe uraria ni ma. Ithikiwe. Euna ndio gwetekia kana niwe. Abotige. Ciko. Mahoro ciothe no amba. Ni ndikiwa kindu kia mundu. No ingirite bedroom ya mama. Sasa ni ati bwana ule. Uga ati John mumanake ha. John. My brother shu ina materu. Sasa. No akiona. Kadwa ne ruo. Ni kumugirira uramuigirira. Ngamwigirira ni ndamuigirira ndeguna nake. Ru mamri. Kyo tagigirira muyitu thama. Ona ndarera nginya ndarari na stress cia kuyo indo ciake. Reke ngwire Alex. No egwete ona hindi riko njuritie wira kiria kwa Red Cross. Uroigwa? Aca ndindaigo ma. Ndukimenye ni gwitangia hotire wira ku. Koguo ri guku ri tikuo kwambiria wira wa Red Cross. Uyu wibange nake uria mugwika. Tondu guku gwakwa Riu mamu wajira ndibange ri. Kyo tangigena turereirwo tui ukristo-ini. Na togiro tugateithagia andu taya. na no amurerire. Ndirarega no watũrire. No amurerire. Ndirarega no watũrire mwina baba hai. No ruo na gwituka gwe. Ndĩrona mũritu ndamukorire akiyo. Riu ri oke guku riu. Maji na John kunyitana. Ndo ciakwa cianjie kura. Reke ngwire kuri hindi ya itheru. Na kuri hindi ya kahindi meruka. Na thaa ici gutire na itheru.
na kahende gatiramero kangikarore ndikarorete riu ri gutikiri undu ndegete mamu no ru ona wakiwa tumuingate uthie tukiuge tukumuingate to muingata guthiku kaumite ku umite irima ti uguo mamu riu ta imagine mwiritu to muthako tumuingate athina kunja coke ari ni magui yangithia huru kana wagi ona kuria ka to kwa ikombe ti uguo mamu na ri mona ri modio ni atia ona ni uritu hagia ngoro muno riaga na gutura ere ndito uguo toru ni kware maria ndanona ndogora ko ndindo ciothe ona silver platter watie kire gyo kwenda ukaheo ni thogu ti guku uyu riu ri guku eri kuonaga iguru mabati ndakwirire wega muhefea ainuke kwa kayariganirwo ni kwa kurumite ni ariganirwo Mamru ona uraria tari ndeto cia tere na muiritu ithe ndirokire iratu eni na ndi wira ndeto ni cenjie kuura muthenya ngere ukakue nginya ite tukora gutire ite tukora gutire nginya TV ona moyo githie nduguo uguo uyu ona ni ngwira njiri uyu ndagathie riko uyu no atuhera atirati mundu aku acha kara ndeke njuke ndekie mwe watigwo gika atia ndwere haya ni neka tuikarania mam ikatriri tandikira cikuhanjiri nake ndekie mwe reke ningudiri na maundu maya njehere ndikwira juice yakwa mutikanjikirire ndawa kai chiko ni sorry ni uteithie ndiraguteithagia uka tuikare na guku at least onari onoko wikari kugikara ithatu wina handu hangi ungithie ndiri kondo kungijoe ma nidi utego kungi ikiuga ati no hote kuthii na ruri watata wanyu ni kuguku Nairobi tikirikani mwena uriku tondu ni ukwandi ndoka ya mbere kuwa gicai tuina namba yothe tungihurwo nari gicai kana tuhurire mundu wothe guku asa itakire thimu ni yuri tondora ni hakohe haritu muno we gwikara na mathe guku ni hakurituha muno turu nigo miario mathe nje kuga na mathe ndi mui akomena ni akomena cheki ate yuri lakini ngoli na my brother nigetha tu na tukwaria na mathe we ndukamake we ni kuguteithia haria kuhota no ko ni wira kana gukwethera kana niki tuwika we nyitirire tondu ri twakiuga tukuingata twari kuingata thiku na ndui na murata guku kundu Nairobi handu ngithii ona ri wikare thiku igiri njuka ega kurora kore droka kore ndu no watata no thaici ndingimenya tondu handi tumwe no uri kwa Nairobi Nairobi atira handu hangi uri asa ona watata ni kuri ndiroragiririe tondu ya ndi ndauma gicagira kiriraria mbere tondu hatu ikare tu jana Nairobi tawu kare ni mwena uriku kare ni irio guku ni handu tuhikaragwo ni andu a thirikari ni anene watata ndingi kare twari kwa kiwaita watia ifera asa ndugai Hey Jim. Hey Alex, toka nini? Kwenda kaundu ndirenda gukwira. Ki? Kwena kaundu gatarathi wega guku. Kariko. Kaundu wega koretwo gagithii na mbere guku. Na ndingĩenda gũtuĩke ningĩ maũndũ mokoria mekĩkoria magĩkĩkai gũkorwo ndiũĩ tutioe no ni tiga gũtinda ũkiuga kianga gũikurukira ngacikia bata we njira ngakirora njira ngaihenya nĩ ũhoro wa Adisia na mũirĩtu ũyũ Shiku ndĩramũhoria kĩraro gũkũ mũciĩ andũ acio nĩ ndĩmonangĩte thikũ cigana ũna we na makĩarangia mahana tarĩ
ti andu matoyaire we no citimushe ni urai timushene ndukireke nguhe story ura ndira kiuga ngene hendi na mutwalika acia andu ri ndiramathikireirie makiaria na korido-ini ndirigua ria marabanga riu gwika guku kikatiriri wina remote fast forward ndeto yo ndenda unjire hare ndenda unjire uganga na ihenya riu ri maraugaga atiriri uria makuonia John kwi mabango menaguo na ti ati ni mubango ringi makoretwo makiuka gwika guku ni mubango ni ta biashara makorwo nayo tondu ndiraiguire makiuga kwi gathuri kangi mekire uguo magigekirira ndawa gagikua makioya bia riu ringi niguo mabangite gwika na John wina ma acia andu ri ADC ari ti ati ni mugeni kana ni guthoma tathabuti kana kuri uria arenda guku riu riria aronire ni gutumwa tumitwo okay okari agita sister yake riu ni shiku botile ADC ni brother ashiko wewe kama muguo wewe nu kuigwa makiaria ku yo guku etini ndakua kugo nayo gutida mathikiririe asa ni uri andu tutietukaga mundu uguo museme na wina mohoro uyu wina mapiu ugureigwire nima ni ndauga ngwire tondu ndingienda ningi gugakika uria gugekika ningi muge haya ndugake makika atiriri eke ni ngutwirire ni mwene tamwe haya akesha fishi ndi hau ngari-ini tuta nduma ndatiga hau ADC ku icio ni ndi kuria ri no ndakiriu ngariuga guku siko no angena ku shikwe guka ne athire guku haya ndi ngari-ini ndirute ndatiga kiria hau thi ndatiga hitha ndatiga hau thiini na oi kwaci hau na nduma tamwe ukaugarukiria waru icio please sawa no ni ndukogendia ndia kwirire wetiga kumakani ni kutigera horo cio ndamenya uma hari uri sawa tamwe thiugire indo icio basi no hiuhe sawa no ikare muno nja na ndugathi kwaria na wafuro uguo njigua ati muthia kwaria hau ndi mwaragia ki sawa Okay, welcome to Las Motors. Ukutwendagia gari njeru, gari nguru na bei bacirire. Riu nikwendera kwanyu gari ira mukwenda. Karibu. Okay. Nini gani ile? Ile. Sasa anatupeleka tu, unajua ukikuja huku. Nitogo cirora ciothe. Ni sawa. Inaonekana na pitch. Ina jina 870. Yeah, excellent. Nagani kwa wewe? Ananikana mwili sana. Unadakisha gura kanyamu geko. Eko matinoria ha. Kana wanaona ati. Unaona hiyo Kenya goro. Niguo no ko kirabo kenia no kai no me mundu ne thia akahingicika ukahingicika tugie tukinye na coke utire no umuteithiririe gucagura
eno diago ndio goto kirora to gana kanya mukera eno kijo kana ujago Oria. Na kanya mukega we. Yeah? Yes. Exactly. Leo tole leo. Ni gari njega, ni gari nene, ni gari comfortable na thogora wake ni mubacirire. Ugukwiraga ucarie kindu kirakomachi giki ono kiuma au thiini urakionekana wi mundu We serious babe? very ai kegukura guku itheru. Wow. Bebe na ni match. Unaona? Ngena gokenete. Thank you. Welcome. Dure. Yakinyia atia? Ni 5.8 no ni thogora mubacirire na no twariririe. 5.8. Ya no ni thogora tungiaririria. Uthondekete mundu customer uguo na me nie Me customer tondu ni ngumwenda next time ngumwikira na 5.3. Yeah. It's a good price. Well, you're the boss. I can afford. I can afford for you. Ni njega muno. Okay, ole. Thank you. Thank you. Anytime for you. Yes. Ni mwende ino ni amukenia ngoro cianyu. Yo, ino egenirie tene. Okay, well. Ni negenetie no auga ni mukenetie. Atiri undu ungi cira no wamira. Ndamienda. Nino tuthie ofici twandikanire hatirĩ thĩna. Okay. Sawa. Okay. Babe, reke ngwire. No guo tweka ati. Nyamu ino ni yaku, no igua. Ndugeke ati ndugathie ati uge ati ndigeke ni riba iyo we. Ino koya twandikithia ritwa riaku. Ma. Dige ni akiri yaku. Na twandikithia ritwa riaku. Kuria no me mucia mathi ki ale. Tikugiana. Ona tiga kugiana. Ndukere mundu ino ni thiritu Matikumenya? Makimenyithio niki Imanya na ngimitwarithio. we tigana o cira twakinya hau ni tukaruga hau niguo Ore uriuga? ni bas nikio ona nikio ndirakwendire ndakuonio ndiraona we mundu mujanja mu tuthi twike ati ukamurira kinya ngari kana cia ndiramenya mam no rakwirire ndeto icio urekagira irima thiini ati ndikumenya mam ni adio nduiki turagereire na hau uguo ni ndirona ndimuguthe surprise uguo umuguthe surprise tau siko akirega mama netiga siko nige siko ndiraugire ati no menya muiretu ucio no kwagereire maundu maingi ugakora mundu rimwe maundu mathiaga uguo atia ugekora tu mundu ni ekora rimwe ugekora kundu ithe wa ciana arakuire na harana makambuni maingi na ciana ciake ni ciuma Australia na itire atumia wagikora ku nawe aca mama ndukari uguo muiretu ucio no uria Ngai aratureheire tumwike ati tumukirie mukira uria ungi ndukirake mukiririe umuhe mbeca ainuke kwao ili muiretu nginya utoi ona ndungimenya kana ni ari muthuri gicagi ni muthuri ringi oragira kana ina ciana gicagi ni ciana oragira kana atigire oragana kwao akiura Nairobi aca ciuga cikuria kahana ona gatihana kuona kwiyuragira nginya kauga mundu ona ungi kono urari homa ndirakwira ona Jesu angierirwo Judas ni ekumukunyanira ndangietekirie angiugire haiya
Uyo wako na ndwire nake ndangĩetĩkirie mama hau no ande no ndo arĩrĩ ndarika Jesu niwe waugire umwe wanyu no kwĩka atia uko ni amenyaga no ni acirie nĩ Judas ũmũkunyanĩra ndangĩkĩmũingatĩte tene hau ndingĩmenya no ni ũrĩa njũĩ ngoro yakwa ni ona ĩrahũra ũcikũ iyo yaku gacikũ iyo ngoro rĩ na gacikũ ũcio wanyu rĩ ndĩkũhũrĩra gũkũ gwakwa ona mũrango ũrĩa mũrango ĩrona gacabi harĩa koragwo ũhingũre no menye ũngĩgarũka mwena ũcio ũngĩ ũmenyere mũrango ndũgakũgũthe na gacikũ kau gaku tondũ gũkũ gwakwa go nĩtwĩke atĩrĩ tathikĩrĩria nĩ ũrĩ matũ we biũ merĩ ũthikĩrĩrie wega na ũthikĩrĩrie wega ũnyite biũ gũkũ ndũkũreha mũtumia waku ngũ ndĩmũrugĩre ndĩmũthambie anjie ona arĩkia kũnjia rĩ nawe woe mbeca cia kambuni ya thoguo thithino ya thoguo woe wanjie gũkenia airĩtu mam mbeca icio niĩ nĩ ngũcokia ona kaba mũkĩnengage mũcara-inĩ okorwo no tũnini no gacikũ at least gakĩone kĩrĩa kanyamũ kangĩtwara koguo nĩ ũĩ wĩ mũcara na ũgaikara gũkũ gwakwa wĩna mũcara tiguo John wĩke wega wĩteithie rĩ ũthiĩ nja ũgethe nyũmba ũrere gacikũ kau gaku nginya kagimare ona to hingo ndirakwĩra atĩrĩ ona ndirakwĩra gũra njĩra atĩ anga ndiĩ mũndũ ũmũrugagĩre nĩ ndirakwĩria ndĩmuonie gũtũmĩra ona gas cooker microwave ndakũrithia atĩrĩrĩ ĩyo microwave na gas cooker nĩ ciao nĩ ciao na nĩkĩo ndĩrauga atĩ no nĩ ciaku ndũkareke we ũhũthĩre reke mũndũ ũngĩ ahũthĩre akũrehagĩre irio ũikarĩte haha nawe wĩke wega ume gũkũ ũthiĩ ũkagũre gas ĩyo ũkagũre ĩyo microwave waigua uma no nĩ tũtirĩkĩtie kũrĩkia kĩ haiya twaririe ũthiĩ ũbange tũindo twaku na tũtahanda ngari ĩyo yaku mũthiĩ mũgete kwanyu Era mũndũ akĩ nake John yonenda ngari amĩoe nĩgetha tuĩke mũtumia wake ona ndoe mũndũ umĩte kũ makorwo ithe arĩ haha rĩ gĩtoko no amarĩrie mamone faida ya kuhikania mwathani karĩ kũ twahĩtirie kandĩmetĩra mama wa marĩrie no kocio nĩ arĩtũma mecirie ũndũ ũngĩ mwanake akinyĩte handũ ta hau ndarĩ na nginya mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũramũringa itherũ mwathani ndũnjiguĩre thama nĩ mũtũrĩre ũrĩkũ nĩ mũndũ ena kĩndũ gĩothe no ndaraiganĩra ndarĩ na gĩkeno mũtumia arĩka rĩrĩ kũrĩa kwatarĩ nginya gacũcũ na anake nĩ aya nĩ athuri nĩ andũ agima waithũrũ koretwo na maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi na ũmomori wa nyũmba nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo mekuo na njĩra nene ene biacara ici nĩ matetetie na magatwara mateta mao igoti-inĩ makiuga atĩ matikoretwo makĩheo notithi ya kũigana kũngĩ nakuo o gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi ene biacara nĩ makenete na magacokeria thirikari ngatho kuona atĩ ũgacĩru wa ũgitĩri nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩrĩ igũrũ na wĩkinaĩ ũkanyiha na gĩkĩro kĩrĩ igũrũ mũno na ngĩrĩkia ariũ erĩ a nyina na nĩo Alex na John nĩ makoretwo na ngucanio kwa ihinda iraya na kũratuĩka ngucanio ici cikoretwo makĩgucanĩria indo cia ithe ũrĩa warĩ barothi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Macedonia no thutha wa nyũmba itũ ya mohoro gũthuthuria wega nĩmenyete atĩ anake aya erĩ makoretwo makĩrũĩra mũirĩtu ũmwe ngĩribotera Minicam TV kaunti-inĩ ya Nairobi ngetwo Wabui wa Wanjohi kesi nĩ ciana ciakwa matingĩigua nginya thoni ini tume Australia toke matũthondeke maica maitũ mũke mathũkie maica nginya rĩu bũrũri mũgima nĩ ũratũmenya twĩna mathĩna ciana maitirĩ ngatho maĩ ini mararũĩra ndangari Kenya yothe ĩkamenya mararũĩra ndangari
kaba mundu na ngiaciarite thabuni agethamba naguo agatera. Huu ni usaitani uriku ma. Kai mwathani. Kare ko twahetirie ma. Ko ithe wa wari guku ma to guthira ni aifu. Ni mundu atuire me erwagire thondekagira ritwa agitwa goria mwega ma. Hafu ciana ikamuruta nguo mbere ya andu. Ukugerera kumani. Na kanitha riu ni nguthi. Thia magatheka mutumia ciana ciake ira arwa TV-ini. Mam. Niake. Kawo kata ni ase omuntu. Nindo gani mimi kata ni handi. Uke okome. Asha, niko ra kuona. Oh, ni kai kwena ndu mundu. Asha, rutiro ndu mundu to kuona tu kare uruke kuona mam. Thikiro ko ndu nyonire. Ti uguo hiko ciothe no guthiwira. Ri mundu ayo na ukakona nyina. Mundu ndakirehagira nyina to mahua. Kauka kona mundu kena guo moko matheri. No na gwituka guo mamwe. Hari maundu ma thina mbere thiko cihitũkangĩte ciganona na ndiramenyire ira maundu mari akuri kĩgĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩatũma nyumĩrĩte wĩra tene maundu mari kuma citaramenya ni rĩu mamuna akĩmenya kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũgĩikara thikũ ici ta wiki kiumia kĩmwe kĩhĩtũkĩte ũguo rĩ ngũcio nawe nĩ ũkoretwo ũkĩona maũndũ matirathiĩ wega mũciĩ kai tukaya warehire gũkũnda ngari ĩrĩa ona reke nyanjirie harĩa ndĩrenda kwambĩrĩria rũgano niĩ ira Jane nĩ andũgamia haha Jane andũgamia rĩ ekũhe maũndũ na maũndũ macio ndatũrire ndacukire kũmenya nĩ mama maũndũ mari kai tuga kadokire na kori nĩ ũgwĩtĩkia kana ũrege nĩ sister Adisia ai maheni o niĩ Jane ira ekũnjĩra na ndĩramaka mũno ndĩrauga ndigũkũira tondũ ndirenda ũkangũmakio rĩmwe nĩ ũndũ wa kũrakĩrĩ mathainĩ ma hwainĩ ndĩrauga ngũkwĩra ũmũthĩ kumĩra wĩra tene njoke ngwĩre tondũ Jane aranjĩra atĩ rĩrĩa ũtakoragwo wĩkuo Jane nĩ makorete maita maigana ũna wenda kũnjĩra ndangarire warehire haha na Adisia mũirĩtu ũcio ndarehire haha mama itakũmenya nũ na ndĩraigua ndĩrirĩte mũno thaa ici cira mũciume nene ndaugire atĩa niguo mam na nikio ndona njuke ũhoro ũcio ndĩwitũrũre haha tondũ Jane aranjĩrire atĩ amakorete maita maigana ũna nginya mena mĩbango atĩ maratũbangagia mĩbango ĩrĩkũ Adisia ũcio na ciko ũcio makĩbanga mĩbango ĩrĩkũ rĩu Jane aranjĩrire tu kũrĩ mũthenya arakorete mũthenya ũngĩ aramakorire makĩaria ehithĩte araigua atĩ Adisia makĩrana na ũcio atĩ acio na marema nĩ tũkũmekĩrĩra ndawa ũguo nĩguo marabangaga nũrekagĩrwo ndawa na ithuĩ nĩguo atĩ Jane araiguire rĩu arona atĩ ndangĩtika twĩkĩrĩrwo ndawa gũkũ mwathani nĩ ndakwĩrire ti mũndũ wothe ũteithagio niĩ ndĩrerira mũno ma ndakwĩrire wonaga nĩ ta ndĩ mũru nĩ ma nĩ ndĩrerira biũ niĩ ndiũĩ kana nĩ ngateithia mũndũ rĩngĩ bara we ukiuma ũguo kũrĩa ũngĩagũthĩtwo rĩ ũkũmũrehe gũkũ nĩ nguo aca ndiona mũthenya ona ũngĩ ma niĩ ndikanaroga mabara atĩ ndũkamenjoe mũndũ itoĩ ma tondũ rĩu ici rĩu tũngĩkĩrĩrwo ndaga twĩkĩrĩrwo kĩndũ kĩũru tũngiuga nĩkĩ tũrekire na rĩu inyuothe mũngĩenja kuga atĩ nĩ ndamũrehire gũkũ ona ndiakĩmaka hĩni mũndũ ũmũrehe nyũmba ũmũhe gĩa kũrĩa ũmwe nginya gwa gũkoma na kumbe aragũbanga gũkũnina
Nyona ni ndrali boma dure to wikama. Rudi kana politi to witaka neki ukora tu. Wewe na matungitakinya Jeni hani agwitikia ni ugenego. Jeni arajire guti undu aregete ni akuruta wira ona kwa akuruta wira igotini. Uyu mam ni ona ndrele ni madikano ya mundu fara ringi mani ona mundu agikago wendu. We ona ngiuma haha wone mundu ungi. No ukuti gute muteithia. Nini makite. Mami. Alex, ukujega ti horo ndangari ino. Mam. Shiko tatu yema. Ora yeke. Kwendana ke? Mwendana nao? Oyo. Ni. Oyo. Oge igwada tige turamenya haha ri. No kuma. Ko be na ko gothewe. Tamura kirarua. Mwadonge igwa thoni. Okamunyita mbere yakwa. Oyo. Johnny. Shiko koretwo agituhenia. Mwanao. Shiko ni gutuhenia atuhenia. Ona hiko ndamukorire fara akigio ti kuyu yugo ni gubanga mabangite. Mabangite na muru wa nyina uyu wetagwo Adisia. Ndureke muri wakwa kana kuguthewe. Igwe siasa. Ndia koiri ndukana maji siasa ndakoiri atia. Ni mimi na wewe. Johnny thikiriria. Oya mabangite maturikirire ndatukue. Maheni. Jeni ni muira. Na tweta Jeni ha au karute wira ucio. Jeni ureko. Jeni Jeni. Toka. Jeni nyowe ogihenia nie. No gwikatia rori. Tiguo. Ona kora bahari ori. Tajira terere oyo ori. Na disi ai moya ni atia. Ndaigwire makiaria ndende bagite maita maingi ni sister na brother. No akigwa. No ni maheni. Niguo. Ni maheni. Siko. Ni maheni we ndangari no ni maheni. Otukenda kweregeza tu nyumba eno twike yaku. No ni maheni. Ni maheni. Ndomurekie John. Siko jira ma. Shiko mana ni goda gutithira na kuruthiruga ko uyu niyo mitugore mwatubangiye. Ni kuhenania. Gutaithia saitani. Jeni teta eta Adisia ucio. Adisia. Mathe ndoi. Ndagweta uke haha. Kara mathe. Ngukena muno. Teta kuria tere Adisia. Were, na ndangari ino ri mwitanetwo atia. Ndangari iriko? Wanjiku. Ono Wanjiku. Tiga Yona ita akimumenya atagiyukite hakanitio. Ngai. Niwe. Kando masajagia no tukumwe. Yedimu ndamenyire iyo. Moka benwa murehire. Shiko. Tajira ma. Ni mwitaini orake. Asa mo ni maheni. Tigana. Ndamenya nama ndirathire nduka. Shuru ndirakurutira Prado Jero. Prado. Na ndoraga kadudu. Na mbeca cia muciari cia kambuni. Uramurira ngari we. We uramurira ngari na nie nginya ndire ngari. Ngai. Uko ndo maguriro ma Prado na nie nduye juga urubara kwiguriro iro na ndi aguriro. Kiria manua baga. Ngai ta kugoma. Adisia. Mathe. Na weta maita maigana? Matatu. We angikorwo ndukwenda reke squad ikugire guku onjire ma. We na Wanjikore mwetaini atia? Atereke. Riu ni akireke riu Ngai. Uga maka na tuteke kukuri ici. Ngai ai Ngai mathe madugete thigari Ngai ona mia ngwikore othe ukwenda ona enda ngukure Ngai mathe igwa. Uyu ni Ngai. Ngai mutike Ngai mwire. Ngai Jeni na tutawira nayo. Duge. Ngai. Okay, ni mami. Sorry Ngai ni sister yako. No, nani? Mom.